mbere na gukiaraniria niguthi na mbere ngithomaga ndumiriri igire ithatu ari othe mugithite na mbere na kwarania na ithuĩ rucini rwega ni rucini rwa kirathimo twanengererio ni mwene nyaga oro uguo ni gutwenda ti tondu wa kwagirira na niguo ngikwiraga atiriri wakoma na warahuka wi thayo abotigane na uhoro wingi utonga munene aca utonga ucio ni uguka ni tondu wi muoyo na ni uhetwo hinya wa kumatha Ngai akimurathime twambiriria rucini ruru na njira ya mwanya muno makiria mwe kwa imwe tuthie thiini wa Magathiti ya People Daily na nigetha tukorwo tugikiguuria Magathiti tumurike maria mekireirwo uritu umuthi turamaguuria nawe koguo ukinjaririe ndigakiaririe ndi wiki mwena uyu na tukwambiriria na riboti ino ya kuria gwa KEMSA ni ukuririkana ngukumi uria twaritio horo wayo iria yaheanagwo kandarathi ciaheanagwo ta thwiti ukaigua mamilioni maracenjania moko-ini ma andu tari theremende riu bunge kana kamiti ya bunge iria ikoragwo igithuthuria kana irathuthuраgia uria kandarathi icio ciaheanagwo na uria mabilioni ma mbeca makorio makiura guku gwa KEMSA ni mararikireirie riboti yao na riu marakienda urugamiriri wa KEMSA aria marakirugamirire makorwo magigeikio ngoro kana magithitangwo kumana na ngukumio ici oho ni marenda kambuni 112 na iria ciakorirwo ikiheo kandarathi ya gutwara PPEs kana indo cia gugigita COVID-19 makorwo magicokia makiria maciringi bilioni 3.9 na iria kuratuika makirihirwo cia kana mathogora ma iguru muno makiria hamwe na aria mendekithitio makorwo magigithitangwo ni hamwe na Kebi Gitura, John Majari, Charles Juma, Waigajo Karaja, na Eliud Muriithi. Ndeto ino wameguuria karatathi ga keri ni tukuona makiria kiria kiraria kiria kingi na kambuni ici nacio no tuhetwo list yacio haha ta ino eretwo ya Azure Commercial Services Limited ino yaheirwo ciringi milioni 347 ngiri 515 uthioguo kore hene ngiretwo Comtel Kenya Limited ngiri kana milioni 223 kambuni buguo ngiretwo atia na ya Bell Industries Limited na yaheirwo milioni 134 ni kambuni nyingi muno makiria ndakigwetwo igire ithatu Dominion Suppliers ino yaheirwo milioni 170 DK Relief Limited ino nayo ni milioni 182 182 million 835,000 you besha nyingi muno makiria na nitondu nitwatwiragia ndeto ino hamwe nawe magithii gucokia ciuria kuria bunge mundu igaga aca ni ndatengerire ngikora andu maringi handu ungiakiuga nie ni kuhoya ndaturite hoyaga kandarathi niwe yo pa ngithi kuria gwa KEMSA besha pa okay riu ni marakendwo uthuthurio korwo gikwo kana kamiti ino ya bunge irenda uthuthurio korwo gikwo kuria mendekithitie kamiti ya kurora ngukumio ya Ethics and Anti-Corruption Commission ikorwo igithuthuria anene makambuni ma thirikari aria kuragituika ni makorirwo makiagarara mutaratara wa uguri muno makiria marenda uria wakire chairman wa board ino Kebi Gitura undomwe na mundu gwitwo Joel Onsare makorwo magigithitangwo kuragituika ati ni makorirwo magikiheana marua kuri kambuni ya Walabis na giretwo atia Villa Surgical Suppliers na giretwo Equipment Limited makienda lu kambuni ni tondu amaro macio makorirwo makiana kuragituika ni makorirwo makiagarara watho wa uguri o ndomwe na uigiririki wa mitugo magithie magicokia ciuria kari atia onake uria wakire murugamiri munene niwe tungiuga Chief Executive John Majari na kegwa tukani akorirwo agisaina marua macio makuheana kandarathi icio na tuko no ndu uria akorirwo agikati undu mwetikire kiwatho na agikorwo akiagarara motaro maria akorirwo akiheo ni bodi makugati aca nitutayaniria riu uguri ungi ni tondu budget itu ndiragitwitikiria no ruta mugo gatiriri thirikari ni iri yahara thirikari ikiri mbeca ati ona gutari na mbeca cia gwika uguo no marathie na mbere na kuheana kandarathi na riu turario horo wingi mabilioni ma mbeca na tiga milioni ici twaragia horo wacio riu ningi ona kamiti ino irendekithia uria wakire director wa department ya uguri Charles Juma ona kiakorwo agithuthurio kumana na kiria kuratuika ni akorirwo
akiaga gutara CEO wake njira njega kana gifata wa gukorwo makirumira mitaratara ya uguri iria ikoretwo yendekithitio kuringana na watho. Onake munene wa ruhonge rwa watho kana uhoro wigie legal department Ferdinand Wanyonyi onake ratuika ni athuthurio nitoro kuratuika ndakorirwo akiheana motaro ma kiwatho kuri CEO wao iguru rigie mutaratara uyu uria wakorirwo kihuthika. Ni mbeca nyingi muno makiri koretwo ciungumitio kuria gwa KEMSA na ni maundu maria tukoretwo tukianirire kwa hinda inene ni kurakinyire handu na turona nginya andu ta magikua ngoro na tugukorwo tugikihoka ati ayothe makuruhanitio na ngukumio ici kana uhuthiri moru wa kigina giki ni megukorwo magikinyukirio makinya ni magukorwo magigithitangwo na gukorwo kwina uira muiganu ti uria tuiguaga mundu ni athire riu ningi nake ni arekirio ro uguo. Tareke twambe tumurike karatathi gaka kana bainya karario horo wigie maabitha nao a GSU na gukora tugane koretwo kwina abitha mahagukite mitugo na njira nene muno makiria na ndukamake muno ri kuratuika micinga iria turaigwa na gukora Laikipia na maburuburu ma marahuthirwo na kuure kwa gukorwo maroimana na kuria kwa GSU kana campaign ya guthomithia maabitha a GSU. Na riu inspector wao David Opio muthenya wa muthenya ya gukorwo akirugami igoti-ini guko Nyairobi agikuruhanio na mahitia maria makoretwo magicungirerio kuria ruhonge-ini rwa GSU. Opio aratanya gukorwo ikinyo kuri igoti-ini ria Makadara mathaini ma thaa 3 cia rucini gukorwo akicokia thitango 4 na iria cimugumeire. Imwe yacio ari gukorwo ari na uhoro igio furufuru mugaru na watho atari na watho kuma kuri thirikari kana kuri ruhonge rwa watho ondo umwe na gukorwo akeya indo cia thirikari na kuhuthira wabici uru na gukorwo ari na indo cia thirikari. Aitwa David Opio uyu ni police inspector na kuratuika atiriri uhoro wigie uthuguri ya njirogi undu uria ukoretwo ugitwarithio na mbere muno makiria na wongererekeire na njira nene wa gukorwo mutaratara ucio wothe ni urakuruhanio na kambe ya gutrain kana ya guthomithia abitha a GSU kule mwena wa Embakasi undu uria riu ukiinainitie nginya honge cio thuthuria ikorwo aria mehokeirwo wira uyu ni ukuratuika maregenyukite na magatwarithia na mbere thuguri ino ri niki kiraria kiria kingi na hau ungirwa karatathi ka mbere twero maabitha ingi aria morite na matiuikaine kuria makoretwo mari angi magakua oro uguo na gwatuirio wega ri ni marakuruhanio na kambeno ya guthomithia abitha ya GSU. Atari murugwetwo Joseph Otieno ria mwico nyirwo Nairobi na ndoikaine na kuria agithire Ibrahim Bonaya na akirathwo Corporal Joseph Maganga akorirwo mwiri wake wakorirwo kuria mwena wa Laikipia na Sergeant Osman Ahmed Omar Godana onake akiuragwo na othe ni makuruhanitio na kambeno na nikio kurarigwo ke thutha wa gukorwo thuthurio gikwo na makirumirirwo muno maundu mari no wakiona mundu gwetwo Opio akorirwo agitiga ngari-ini yake handu uguo garage-ini imwe na akiuga ni hijackwo na thutha wa kuga uguo ri agitiga ngari yake hau akiingira thiini wa ngari ingi na ira kuratuika ni ya mundu munene muno kuria mwena na Isiolo. Yes, irakuruhanio na mubungi umwe wa kuria mwena wa Isiolo ngari muthemba wa Pajero na uria kuratuika hindi iria ngari ino ya gikorirwo na furo ihurite njirogi kuratuika mubungi uyu niwe watwaragirwo buruburu icio kana njirogi icio ini tariki 21 mweri wa kanana icio no cikugegia ni tondu namenya uria turario horo wigie Laikipia muthenya ungi turai na governor Derito Mureithi haha tukiario horo wigie micinga no yumaga ku ni aya vuruvuru ici ciumaga ku na riu ri ni undu wa kiha kuona ati maundu maya makirumirirwo ni kuratuika ati mucia gukorwo imwe ciacio ona cia kuria mwena wa Laikipia imwe ciacio ati kwa gukorwo ciumaga guku kambita ino ya guthomithia maabitha a GSU na abitha ingi ni morite tugura korwo gikwira tariki 21 mweri wa kanana ni gwakorirwo gukionekana vurufuru nyingi muno makiria 2640 na iria kuratuika ciumite campaign ino ya GSU kuma kure mwena Embakasi
na ciarĩ na gĩkundi kĩa arĩithi a mahiũ ũũ nĩ thutha wa ũthuthuria kana ũthuthuria ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ tondũ wa kũhamũrithia itoi iria cithiĩte na mbere na gũtharĩkĩra ndũrĩrĩ ingĩ iria cikaraga mwena ũcio wa Laikipia. Ũthuthuria wekwo rĩ buruburu 2640 iratuĩka ciaumĩte kambĩ-inĩ ĩno na cianyitirwo nama gĩkundi kĩa arĩithi a mahiũ kũrĩa mwena wa Laikipia. Koguo rĩ niĩ ndeto nene mũno makĩria ũtangĩhota na noigua ona nginya rĩu karigwo atĩrĩrĩ nginya Isiolo nao rĩ nĩkĩ Isiolo Maũndũ na Matharaita andũ aingĩ mũno makĩria tondũ noigua mũmbunge wao. Koguo nĩ ahecimiwa nĩo magũraga rĩngĩ buruburu ici magacitwarĩra andũ ao na kũu. Thikũ igĩrĩ thutha ũcio rĩ nĩ kũrĩ abithaa wakorirwo akĩũragwo instructor kana ũmwe wa arĩa mathomithanagia thukuru-inĩ ũyũ na oragirwo kilomita nini mũno makĩria kuma harĩa Matharaita macio kana buruburu icio ciakorirwo ikĩonekana. Corporal Joseph Maganga na gĩakorirwo ũragĩtwo mwena wa Kware-inĩ ĩmwe Julai 30 GSU abithaa ũngĩ wa GSU kuma o kambĩ-inĩ ĩno Inspector Ibrahim Bonaya agĩkorwo akĩrathwo na njĩra ĩkĩriga mũno makĩria barabara-inĩ ya Mombasa Nairobi Highway harĩa hetagwo Chumbi. Abithaa ũyũ akoretwo twarwo kũrĩa mwena wa Masi ceceni ya borithi kũrĩa mwena wa Masi gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwala. Nĩ tũgĩtarĩirio maũndũ maingĩ mũno makĩria megamainie na gũkuruhanio kwa maabithaa a GSU kana kũrĩa kambĩ-inĩ yao mwena wa Bakasi na gũkorwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya Matharaita. Ndeto icio wĩhinyĩrie karatathi gakana na nĩgetha tũthiĩ riboti ĩngĩ ya kĩeha mũno makĩria. Reke ndũge karatathi no itanarũgaga gatano reke nyambe mũrĩge karatathi gakana harĩa igũrũ kũrĩa kũrathi operation kana virigation kana mageria ma kũhonokia andũ arĩa marakorirwo magĩkĩgwa na boti kana boti yao ĩkĩgwa iria-inĩ rĩa Lake Victoria no ĩragĩthiĩ na mbere na kwa ihinda rĩrĩ arĩa rĩu makĩũrĩkanĩte gũkorwo nĩ makuĩte nĩ makinyĩte 6 thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia na kana gũkorwo ũkĩhonokio kana ũkĩhithũkio thĩinĩ wa iria-inĩ rĩu mũthenya wa Tuesday. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere aingĩ aya marĩ etĩkia na mathiaga atĩ mahoya mwena ũcio wake makĩringagio kuma mathiaga kũrĩa mwena wa Homa Bay mathiaga Thuru mathiaga kũrĩa Suba North constituency na nĩ rũgendo rwa kĩndũ kilomita 12 hĩndĩ ĩrĩa boti yao yakorirwo ĩkĩhobokana maĩ-inĩ na kũragĩtuĩka indo imwe iria cirakuruhanio na gũtwarwo kana gũtobekerera kwa boti ĩno nĩ mĩmera ĩrĩa ĩkoretwo kũu iria-inĩ rĩu ĩtagwo water hyacinth o ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera gũkorwo rĩtakĩrĩ rĩega na kũragĩtuĩka na waya matiahetwo nginya jacket iria magĩrĩirwo andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ kana hĩndĩ ĩrĩa maragĩthiĩ iria-inĩ. Riboti ya kĩeha mũno makĩria nĩ menyithani na riboti ya karatathi ga gatano kũrĩa rĩgĩtarĩ kana ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakuruhanio na gũkorwo akĩũraga twana twake twĩrĩ Dr. James Gakara na kũrĩa nĩ arakorirwo agĩkĩhurũka mũthenya wa ira na kũragĩtuĩka mĩario yao ya mũico na mũtumia wake ũrĩa nĩ Winnie Odhiambo mbere ya akoretwo atekwĩigua nyũmba-inĩ yake na ciana ciake ikuĩte yarĩ mĩario mĩega mũno na ndionanagia handũ kwarĩ na thĩna nĩ tondũ tionoragia nĩ mũkawa ũrĩkũ mwega agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwara ciana ciake ithi ikarĩe ranji na agĩkĩrĩrwo no kũratuĩka ndatwarire ciana ikarĩe nĩ mũruti wa wĩra atũmire athiĩ akagũre irio ciũke irehwo na kũragĩtuĩka thutha wa gwethwo mũno na thimũ yake gũkorwo etekũnyitĩkana rĩrĩa akĩrĩ rĩgĩtarĩ nĩrĩo andũ arĩa makĩũĩ mũtumia wake mamũhũrĩire thimũ nake thutha gũkorwo agĩetha mũthuri agĩkora thimũ yake nĩ horu akĩhũthĩra neighbor athiĩ akamũrore na hĩndĩ ya gĩthirĩ ũrĩa wagĩtũmirwo ti neighbor nĩ mũndũ mũruti ũmwe wa wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩwe watũmirwo na thutha wa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba akĩona macicio ma ndagĩtarĩ ũyũ gwĩtwo Gakara makĩrĩ nyũmba no thimũ yake nĩ horu gũtiahingũragwo nĩo mũtumia wake ahũrĩire maabithaa a borithi thimũ na arĩa mokire gũkorwo magĩtua nyũmba magĩkora ciana nĩ irĩkĩtie gũkua na thutha ũcio magĩkora ndagĩtarĩ atekwĩigua arathiĩ na mbere
na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Naikuru kuria arakihurukiire na ndarakiiguaga. Riu mutumia wake nenda ukimenya kiria kiragithiite na mbere na riu kana uria gwagithire na mbere na uria ciana ciagikuire na arehokaga muthuri we no gakorwo akimwira kana akimuhe ndeto njega giko giki na kuratuika ni anyitaga mbaru uhoro wigie guthoma kana githomo giake na uguo gukarigwo atiriri agikorwo ni ahitukitie mutumia wake agagithome ati nigetha akamuteithia haria kliniki-ini yo yake ri niki kiarire kiria kingi thuthuria ni ukwambikwo wona rivoti ya kirugitego postmortem yarikia gwikwo kuringana na avitha kana county police commander Beatrice Kiragori uria urakorirwo agikiuga ati metereire uthuthuria postmortem nigetha makorwo magikimenya niki kiarire kiria kingi na nigetha uthuthuria ukorwo ugikiambikwo. Tuthi na mbere na kuguuria ngathiti tumurike maingi maria mekireirwo uritu na hena ndeto i haha Jackson ugatithie ko nigetha tuthie ndeto ici cia Waiguru nyambe nigetha tondu gavana wa kuria Kirinyaga ri ona ngurigitwo kaino nciria ciria tia muthenya wa umuri no reke nyambe ngumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited aya mena mugunda mweru na mugunda uyu we kuria kanoretwo Masinga Meadows phase 2 na we kilomita imwe kuma Frofrayarami mugunda uyu kana broti ici ciaturitwo cia 50 by 100 no renderio na thogora wa ciringi 100 no igwa ni kilomita imwe kuma Rami na no wike deposit ya 50,000 na cici ngire ukorwo na mbeca cia kuigana uri mweri magakweka ida ka mieri 6 ukorwo ukiriha mena discount kuri mundu uri uragura cash na aria maragura megi kudi na kwina rugiri kuri kwina thitima kuri kwina mai barabara ni thondeke ogikigwatia ki guthi kuona broti ici tondu ukigura na utumumuri ni maratwara andu muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambiriria thaa 2 cia rucini na ndukamakio kuri yake aca no nginya tugithondekwo ni marathondeka andu hohoroigie wa gatagate wabithi ciao ni tondu no ende kwaranĩria nao nigetha makorwo ukimenya uria mibango igitari ya mithire na matirarĩria guthie by the way athie kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kwitukira 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own maragutongoria magutare uria gukorwo kigwatira broti njega muno makiria kuria mwena wa Masinga ndina ngirigana 50 na no ngumenyithie ni wega ngumenyithia ati ithaa riri ndirahe mundu mwe mbeca ici no rafatara guthie thini wa thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570 31 thimu kana namba ya 570 31 account name mwandike kiugo pata utume ciringi 100 ni ukwihotanira ngirigana 50 pay bill number 570 31 account name mwandike kiugo pata mbeca ni ciringi 100 tu na wihotanire ngirigana 50 twina 600 andu ana mehotanire wa mbere ngenengereria ithaa ritari kuraihu ciringi 150 karatathi gaka nana ri karatwira ndeto cia governor wa county ya Kirinyaga anu Waiguru no ria riu ni akoretwo agikihariria gukorwo akiuma thiini wa kiama kia Jubilee ni tonere gukorwo akiuga ati ni arona hena hinya ni iguru rigi mundu kwenda kumatha kura na tigiti wa Jubilee gukaiukia giti na riu kuratuika erekeire kiama kia UDA na murugamo wake mwega akaheana thutha wa macujadi na muthenya nini arathire kuria andu atiriri ati ni kiama kiriku mungienda ngorwo ngirugama nakio nigetha muthure na nikasema nitafanya vile watu wa Kirinyaga wanasema. Mimi nitawauliza ndugu zangu na dada zangu kwa sababu nasikia mumesema mtanirudisha, mnataka nikuje na chama gani hapa Kirinyaga. Ucio riu ni governor oraria ndatho Magathiti. Okay, nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Yagithira mbere gukuri riu ni andu ati ara consult riu mukwenda ati riu no mia ni ndi wa Kirinyaga riu mukwenda gukana kiama kirigo aroiga nikikuja na hiyo ati andu aingi makiuga atiriri UDA akimuria atiriri nikikuja na hiyo chama mtanirudisha? Wagapi watanirudisha kwa kiti cha 2022?
mimi nitasema sio mimi bali nitauliza wananchi, na vile wananchi wanasema hiyo ndio njia tutafuata. Na riu kuratu kari kuroneka erekeire thini wa kiama kia UDA ni kwaragithie na ni gukoretwo na miario mingi ikoretwo igithie na mbere, na akorwo kigira thini wa UDA okora kuranira giturwa kia ugavana kuratu kari kifarwa kiritokana ni gukorwo na nditimurano hiyo gatagati gake na women rep kana mubunge mutumia kaunti-ini yo wagwe wa Girishi Purity Girishi. Niki gitumi ni tondu nake ni akionanitie wendo wake wa kuhuranira giturwa kia ugavana akihuthira tigiti wa UDA. No kimenya Girishi akoretwo ari metagwo die hard andu ani makoretwo mena mirugamo miyo muno makiria hohoro wigie kuhuranira munini wa president William Ruto. Riu guga kwa Waiguru ri gukurehe nditimurano hiyo muno makiria kana gumuthurano ya kiuteti hiyo muno makiria, na arakiuga ati ndagikorwo akirula out kana ndagikorwo akieherania no horo wigie kana agiteaniria uhotekeku wa gukorwo akiruta wira na William Ruto mwaka wa 2022. No akiuga atiriri miario no iragethie na mbere iguru rigie we gukorwo akigira thini wa kiama kia UDA. Hau kavere Waiguru na Ruto kwende matarona naga ni tondu wa ni kurikana hindi ya ngukumio ya NYS ni tondu ni gwakirire na ngucanio hindi ya Waiguru nginya akorirwo akiuga ni aheo motaro ni ndagitari abe ahuruke abe akiri hanini ni tondu ugima wake wa mwiri, na hindi yo nake William Ruto ni akorirwo akimukirira na njira nene. Ndio toigura maundu ma catwalk na kizungu mingi. Deputy William atiriri Kiingereza mingi mtatufanyia catwalk, mnatufanyia catwalk hapa around, na ni wazi pesa ya umma imepotea. Mwenye hiyo pesa anasema aliweka kwa gunia. Sasa kweli jameni, dunia hii uzene DP na okagirira Waiguru kana governor wa Kirinyaga ndio ndagitwikite governor kumana na ngukumio ya kirigeire NYS. Na reke twambe twamukire rivoti iria tuithiraniirio ni mwandiki witu yegemainie na nditimurano eno na thama eno ya kiuteti na iria muno irahutia governor Waiguru no ria wonanitie wendo wake wa gukorwo agiteaniria kiama kia Jubilee na gukorwo agithie kiama kia UDA. Ona thengia gukorwo na ukavere ni akigeneirwo ni Musyoka Kalonzo na ona mutongoria wa kiama kia ANC kuratuika kwa no hoteke kwa makirutania wira makiri hamwe. Kitowe tomukira rivoti eno murenda ngoka na kiama kiriko mwaka wa 2022 ngoka na kiama kiriko. Kiuria giki kiria giikirio muingi-ini ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Waiguru nio dariri ya ica ikuhe muno ya kuonania ati Waiguru aya kurigiriria thiini wa kiama kia UDA kiria gikoragwo rungu rwa munini wa president William Ruto. Ndirathikiriria ndokoria murenda ni mukanjikianja. Mahinda-ini ma ica ikuhi Waiguru akoretwo akionania kwaga kuiganira na kiama kia Jubilee kiria ahuthirire guthurwo ari ta gavana mwaka wa 2017 na thiini wa igeria riake ria guthurwo itena ria keri thiini wa githurano kinene kia mwaka ukite. Waiguru akoretwo akiuga ati ni arecurania ni kiama kiriko akahuthira, na ica ikuhi ni akoretwo akionekana gukuruhana na ngwataniro ya One Kenya Alliance kuona ona mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni erigite gucemania na Waiguru mwena wa Kirinyaga na kihithuria ati kwaya gukorwo kuri na miario ikoretwo igithie na mbere ya kuingira oka. Have not hidden away or shied away from inviting governor to consider joining that, because she is reputed to have sent a text message to one of our good friends. She said after we had the Oka meeting outside the Hermosa Hotel, she texted that gentleman and told him that is a man's club. And the message was well received. Am I going to take the offer? As I said, and I said before, I'm in the process of introspecting and consulting, and in due course, you will know the course of direction that we have taken. Agikorwo Waiguru ni agukinyaniria itua ria kuingira kiama-ini kia UDA ta uria arumiriri yake marendekithia ni kuga ati uteti wa giturwa kia ugavana kaunti-ini no waya gukorwo na urugari muingi
kuona murugamiriri wa atumia wa Kirinyaga Wangui wa Ngerechi uria ukoretwo ari murumiriri wa hakuhi wa Ruto na UDA niranĩire kuhitahitanira giturwa kia ugavana na uguo ithurano cia wamũrani cia gugakorwo ari muthukanio munene wa kiũteti gatagati ka atongoria aya eri. Ndauga nenyo moiga nemakomenya twekwo marangia magecire tutingiumira gucaria kura tucemania ground. Mundu areetikia na ni aramenya kabisa andu makirinya menake nioke tumenyane katika kinyang'anyiro giki kia ndui kia UDA. Nayo ngwatanĩro ya kiũteti iria yonekanĩte kumata gatagati ka Ngerechi na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico ciumia nini hetũku yaya gũkorwo arĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrigicania gĩthiũrũrĩ kĩa ũteti wa ũgavana kaunti-inĩ ĩno na makĩria angĩkorwo ndũgũ ĩno ndĩgũtebeba nginya gĩthurano gĩtabanio na ningĩ gũgĩthingatwo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karũa arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ no ũrĩa kũrĩcoka gũikara thutha-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũringana na ũrĩa ũteti ũkwĩyarĩra gatagatĩ ka rĩu na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Atuoiga atia mwiroreri no akiona uteti no ragithii na mbere na gukigariura reke nyambe njenjie ngathĩti ĩno kidogo na nigetha nyambe nduge thĩinĩ wa ngathĩti ĩrĩkũ reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa nayo ĩraria ũhoro wake ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria kana ũrĩa William Ruto aragithii na mbere na gukibanga karata karĩa arakĩarĩra na andũ arĩa arakĩrehe arĩa maramũteithia gukinyanĩria kĩoneki gĩake na manifesto iyo horo iginya guthoreka manifesto yake no akithikana twi mieri kindu 11 anigetha tuko tugithie thini wa githurano kinene na irakiario horo wigie andu aria munini wa president William Ruto arahuthira na aria kuragituika ni hakiri theri uyu no ni Ndagĩtarĩ David wena Professor Raphael Munavu Ndagĩtarĩ Irina Sienga na Professor Edward Kisiangani gatakati ka atongoria angi ai karatathi gaka na gatano nigagitaririe uria aragithie na arathura aria mohigireire mathabu-ini aria mohigireire horo-ini wa kiũteti andu aria marakorwo makiri maprofessor andu aria maprofessor na andu aria mahuragira ihoto cia umundu mawakiri hari guthondeka campaign yake na uhoro wigie nginya guthondeka mutaratara wake wega wa bottom up reke tuthie hi karatathi gaka na kauwe ni ukona report yo na andu aria arakienda gukorwo agikihũthĩra na karatathi gaka na nituhuriirwo nginya mbica ya andu angi ta mundu gwitwo Jospin no governor kuria Turkana hena Johnston Muthama hena wa Senator Hassan Omar na Boni Halwale Koril Sing'ai na gatagatĩ ka atongoria aingĩ mũno makĩria arĩa araftanya gukorwo agĩtitimũra bũrũri na akĩmahũthĩra na njĩra gũkorwo makĩmũteithĩrĩria guthondeka manifesto yake wega mũno makĩria na mũno makĩria kĩrĩa ararongoreria nĩ ũhoro wĩgiĩ manifesto kana ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩrĩa akoretwo akĩenderia andũ akĩgiĩ bottom up na kũragĩtuĩka andũ aya arathiĩ gwetha rĩ nĩ arĩa marĩ thĩinĩ kana arĩa magĩtaraga mũtongoria wa ukabere Mwai wa Kibaki na arĩa angĩ nĩ arĩa makĩrĩ aruna hakuhĩ a Raila Odinga mĩaka ĩyo ya nahau gathutha koguo rĩu nĩo arathiĩ gũkĩrora nigetha makorwo makĩmũhe motaro magacĩra karĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmĩrĩra na maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka reke tũthiĩ karatathi ga gatandatũ tũmũreke ciĩgiĩ kamĩtĩ ithurano ya mĩhaka IEBC na ĩrĩa rĩu ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa wandĩkithia wa andũ arĩa magakorwo makĩhũra kura kana makinyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kĩnene nĩ mũtaratara ũratanywo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri wa 10 no matukũ anini matigara na rĩu kamĩtĩ ithurano ya IEBC nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkuruhania nginya kana ĩkĩongerera kaunti 11 eheti kaunti na mabũrũri 11 arĩa akenya arĩa maikaraga kũu nĩ megũkorwo magĩkĩandĩkithio thĩinĩ wa wandĩkithia wa kura bũrũri ta Canada, South Sudan, UK, kũrĩa Qatar, kũrĩa United Arab Emirates ona ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa America nĩ mamwe ma marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkĩkuruhanio thĩinĩ wa wandĩkithia ũyũ ũrĩa ũragĩtanywo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri twerekeire na kũragĩtuĩka atĩ akenya matanyĩire milioni 3.5 nĩo maikaraga nja wa bũrũri na nĩo maratanywo gũkorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ na ukavere andũ ta kũrĩa arĩa maikara bũrũri wa Tanzania
kuri Uganda, Rwanda, Burundi ona kuri South Africa ni makorirwo makinyita itemi githurano gya 2013 na 2017 no riu ni kuroneka marenda gukorwo makiandandura na reke twambe twamukira report iyo na otore tuhariririo ni mwandiki witu na ithathauritwo makiria iguru rigi mehaririria makamite ithura meka IBC githurano-ini o ndomwe na wandikithia wa aikia a kura. Ikaro-ini na atongoria kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC Wafula Chebukati atemanĩirie mũtaratara wa meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Chebukati akĩanĩrĩra ũndũ ũrĩa mekũiga mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩrĩ ni wandĩkithia wa aikia a kura makĩrongoreria kwandĩkithia andũ makĩria ma milioni 7 mbeũ njĩthĩ arĩa mekũmũrĩkwo na njĩra nene ndeto-inĩ ĩno. We look forward to registering the 6 to 7 million unregistered Kenyans. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 namba ya aikia a kura gwothe bũrũri-inĩ yarũgamĩire milioni 19 611,423. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ĩmũrĩkĩte kwambatĩria ithabu rĩrĩ nginyagia milioni 26,446,486 na mĩhang'o ya wandĩkithia ĩkwambĩkwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 kwambĩrĩria mweri tũrorete. We have the pre-election period which we are now doing voter registration. Then we shall come to the election period and then the post-election period. Ihinda-inĩ rĩu kĩũria gĩa kana kamĩtĩ ĩno nĩ harĩrĩkĩte wega gũtabania gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩkĩyumĩrĩtie thutha wa Chebukati kuga marĩ na mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩ makũrĩire maitho nĩ rĩahota kũhutia ũkinyanĩria wa gĩthurano gĩkĩ. Our problems now remain external problems which we have and which a number of them are yet to be addressed by our external stakeholders. Kwambĩrĩria mweri tũrorete kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ kuona thengia ya kũhũra cabi mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura. Mĩhang'o ya wamũrani wa ciama ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũyũ gũkũ kambĩ-inĩ cia gĩthurano gĩkĩ kĩhingũrwo kwambĩrĩria mweri wa 5 mwaka tũrorete nginyagia tarĩki 6 mweri wa 8 mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio tarĩki 9 mweri ũyũ. Nĩ mĩeri 10 mĩtigaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na kamĩtĩ ya IEBC nĩ yakĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ ũmũthĩ makĩgũkĩra kanitha kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa aikia. Thank you. No wega mũno makĩria no akĩigua icirĩ cia wandĩkithia wa andũ na mũtaratara ũcio no wega tũthiĩ na mbere na kũria arĩa mateyandĩkithĩtie na mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ metikĩre gũkorwo makĩyandĩkithia nĩgetha magatambũrũkia kĩhoto kĩao gĩa gũkoiga no mekwenda amatongorie. Tareke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ tũrarĩrĩirie ndeto haha ya kũrĩa Lamanda, Hotel Lamanda, na tũraragia ũhoro wĩgiĩ kwarĩ na njama ya atĩ mũnini wa president nĩ abangagĩrwo njama ya kũragwo. Githĩ ndũiguĩte? Yani ona Munya akĩrĩga kuga atĩ ndangĩruta wĩra na Ruto. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ugĩte atĩ nĩ arenda kĩ? Nĩ arĩ ũmwe wa arĩa mabangaga njama ya kũmũraga. Rĩu rĩ mũbangi wa ndeto ĩno yothe rĩ aretwo Dennis Itumbi na Itumbi arutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa wabici kana nĩ mũruna wa hakuhĩ wa deputy president na ũhoro wĩgiĩ communication na mũbangi ya tũma ũndũ ũguo nĩ ũkoragwo agĩteithĩrĩria mũnini wa president. Na rĩu kũragĩtuĩka rĩu Dennis Itumbi arĩ na cira wa gũcokia. Nĩ mũcirithania ũrakiugire ũguo na nĩ thutha wa woira ũrĩa ũragĩtemanirio igoti-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ watwarirwo nginya igoti-inĩ na nĩ gũkoretwo gũgĩkwo thuthuria na rĩu kũragĩtuĩka Dennis Itumbi nĩ arĩga gũkorwo kũhĩtũkĩra wakiri wake Kitwa Kigen. Karatathi gaka nana nĩ gũtarĩria ndeto ĩno makĩria. Nĩ arĩga gũkorwo akiuga kana akĩũria cira ũyũ ũkorwo ũgĩteanĩrio kumana na kĩrĩa augire atĩ gũtirĩ na woira mũiganu. No rĩu kũratuĩkire aca woira wĩkuo na nĩ wonanĩtie atĩ arĩ na cira wa gũcokia. Kũratuĩka nĩwe wakorirwo akĩbanga maũndũ macio mothe na ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na gatiba nĩ mũgarũ na watho. Nĩ nginya we ũratwarithia na mbere ndeto cia mũhuhu nĩ ũrutĩirwo mũkana wa gũkorwo ũgĩikio ngono na gũthitangwo. Rĩu ona mageria ma wakiri Kitwa Kigen
gukorwo akigeria cira uyu ukorwo giteanirio no ri ungetheire Dennis Itubi njuga ati gutiari na wira muiganu ri riu igoti rirakiugire aca ni kuri uthuthuria ni wonanitie na wira uria utemanitio ni wonanitie ati ni abatie gukorwo agithie gwitetera na gucokia thitango ithatu iria agithondekana iri mugumeire uyu ni umwe na njira igie guthondeka miario ya thimu nigetha gukionanie kwari na mibango teyo o undu umwe na guthondeka na kurutithia maratathi ma maheni megimainie na njama ta iyo ya gubanga ati kuri mundu wabanga kana watanyagwo gukorwo agikiuragwo tugukorwo tuki mena ndari waike mari na blogo ngi haha ugwitwo Samuel Gateri mabloga ni andu aria matwarithagia ndeto cia muhuhu kuria social media kana makoragwo makiri passionate muno makiria no horo igie gutetera mundu muna muteti muna kana undu muna na ringi onokorwo ti undu wa maari ni makoragwo makihuthira njira ucio thiini wa nenda-ini gukorwo magitwarithia na mbere agenda ciao kana miario iria maratanya ikorwo igikinyira muingi riu mucirithania wa ugwitwo Martha Mutuku niwe uragikorirwo riu akiiga aya eri hatikaini na ti hatikaini ni mathi magetetere nigetha okorwo matina mahitia ni sawa no kome na mahitia makorwo magigi icemania na watho ni tondu bururi uyu ni bururi ukirumagirira watho no arikande to icio ni ciakorirwo ikirehe thina muno makiria na andu magikinya kuria atiriri kai atongoria mauti Kenya macemania ati gutiri matingicemania mariririe maundu mao macemania no nginya kohe mundu ukuragwo macemania no nginya akorwo ni ukavira ona ithuĩ no tucemanie na aria maragitwarithia na mbere mihu tondu kuga munini wa president ni abanga kuragwo iyo ni icio ni undu muru muno makiria uri wa maheni ni tondu ona mundu angiona kathina handu andu magiuga na no tureritwo koguo tugukihoya uthuthuria ugithie na mbere na njira iria kiagiriire Itumbi akorwo agikiona kihoto giake nake gitigakiagararwo akorwo tiwe akorwo nake ni agitwarithirie muhuhu utari wa manake agikuwe mutharaba wake Ndure Gideon Moi uyu ti senator wa kuria Baringo gatheti ya Standard ni wakiona uria makigemete haha na uniform cia cia kiama ati ni hari ngura ni kwa kutikisa kindole ukora tukire no wagireire muno makiria gukorwo agikiyukia ithenya riria rinyitirirwo kana gitirwo kiria kinyitirirwo ni mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta ni makiria ma atongoria kana delegate 300 aria maragicemanitie kuria mwena wa Kwale na aria marakorirwo magikiuga ati Gideon Moi nowe ubatie gukorwo akirirukia vendera akihuthira tigiti wa kiama gia KANU ni ndeto tugukorwo tugetera konore kwiyumiria ni wathikana ni riga gukorwo akiuga ni akwanira ria nene muno makiria na ni murugamo we ni umwe wa aria mathondekete oka me hamwe na Kalonzo Musyoka Musalia Mudavadi na Moses Wetangula no ni umwe wa aria makoretwo magiciria ona Raila Odinga ni agirire gukorwo agikuruhanio thiini wa ngwataniro ya One Kenya Alliance mbere ya makinyite gutiriha no ukarirukia utongoria wa bururi uyu na uguo kiria marenda gukorwo we arakiugirire members yake kana delegate ya atiwe ni arenda makorwo makiamba gucoka kuri muingi na nigetha makorwo makiandikithia andu thiini wa kiama kiu na mbere ya makoretwo magikiuga wega irio neteo ni atanyitwo gukorwo agicemania na atongoria muthenya wa umuthi kuria mwena wa Nyali oku mwena wa Mambatha muthenya wa umuthi ena gikaro kinene muno makiria aratanywo gukorwo agicemania na delegate akiama gia KANU aria makorwo mekinyitie mwena ucio wa Nyali muthenya wa umuthi okay ni ndeto nyingi muno makiria tukiandikitwo haha mundu witwo Musalia Mudavadi gatheti-ini ya Star arauga ndugamano gatagati ka mutongoria wa bururi na munini wake ni ugwati munene muno makiria na ni ndeto ibatie gukorwo ikimurikwo na gukiye na wiguano ni tondu arakiuga ni cungireirie gutharara kwa motungata ma thirikari kana wira uria thirikari ikoretwo ikiruta gukinyaniria kionegi kiayo kiria yakorirwo ikiendera muingi okay turenda kwamba guikiria oro hanini na nigetha tukorwo tugicokeria na direct na nigucokeria na 50 ndugathie kurahu ni ndiroka Kameme TV.
Asante sana. Kama ni Ijumaa nyingine